Zeldini nyendete miti. Uwa bere mufariti. Uwa kere ni mokao. Uwa mwiso munyomae. Geregera nonsi. Jitago wange venyu mete kiabunya nyendete mae. Nikore maroe. Nikore makigoa. Na ni marisa ma. Bafia tore ni amoka na director wito category kare no ebetia karwimbo hau bas auge ne kiendete auge ne kiagotwira atene te boso ya no Murari wa Kameme TV acio wona maigiraniro Demetria cast kana ni athaki a mathako ma ngerekano aria megukorwo thiini wa ithako ria ngerekano ria guthekania ritagwo kamwe kahio weekend ino umuthi rucio na Sunday no ni mathakite mathako maingi muno ma ngerekano ritirio ria mbere kwa Gathoni ndirakiuga auga gati mimi nilikuwa mbaya shule nilishinda solo Niyo mwire tu kwa hiyo horia. Shule nilishinda solo verse ndakiuga we it was selling fear. Did they buy? Hey, they bought 1500. Alright, karibuni sana. Muriganio wetha. Twambia na ndugu. Kwate kende mure ndugu ereto regera tumiro ndoja we. Huyu ni nani na ametoka wapi? Tuile tiga sabisura retwa riu. Thank you. Yes. Ni jetagwo Viham Charles Wahome wa Ndiritu. Wewe. Viham sounds like a model of a certain car. A very expensive German machine. You know? You know nani the expensive. Yes. No ginya ritwa rigatwarana na mwene. Yes. Otherwise nyumite kuria kundu gwitagwo Warubaga. Warubaga ni Elbagon. Ni mwe ya tauni iria nyingi cie maritwa meri magithungu na ria Gikuyu. Niguo nikuo ndaciarirwo ni muthuri ucio wetagwo Ndiritu ni yawa etagwo Mr Ink Isaac Ndiritu Kibue na mbe yake etagwo Penina wa ni makuonaga guku thandi-ini cia betho kamera guku ni tucemanagia no kaingi o muthenya wa Sunday ngirehe tabarira ya thandi cia wendo ni undu wa andu aria makoragwo mendaine muno yes tugakimanyitithania mapenzi na mapenzi magioka thandi igacarika mwana akoneka oho yakiona gugu ni uthakaga mathako magerekano ni thakaga ni hostaga TV ni ete ugibikaga ndi mwandiki wa mithako ya ngerekano ndio director oria kwa mwandiki ni script writer ni ngoragwo ndi director okay na bado no producer wimire arufaga gwetha mbeca na Nairobi arufaga gwetha mbeca Nairobi kugo any hat you can wear ya creative beho muno Ocean Viham Ndiritu makofi kwake na no nyinaga matiki uyu no ni gutugothirie kamwe ndotige na Gathoni wa Njuguna we introduce haha wetamborokie riu ni ugo muranyona Kairitu very demure ndi maundu maingi very cute say very mindful Jitagwo Gathoni wa Njuguna nyumite Eldoret no ndaciarirwo Nairobi na gicagi gwitu ni Thika Makwa Thika haha Makwa haha Makwa 40 minutes mugigithama tuge baba itu ari mundu very busy atuthamirie pio na ithu tuki experience a different environment yes Eldoret kidogo do you run Eldoret no awasarana reke ngwire tiga ndagire mundu ungia kwita kuonjorithia 100 meters mama no uria ngwenda muhurire brother akwa no amwire ndengira certificate ya gutengera yes how are you doing because wewe na ground hamuna tofauti kubwa sasa wale kwa kidogo tutire makinya maraihu leo nuona tu twakwa 1000 steps wakinya tuiki ngagocinda wow yes mithako ya ngerekano ndambirie 2014 professionally na riu ngina umuthi uyu no thakaga yes I'm also a director I also produce na
ngobia nĩ nyingĩ nĩ ngoragwo radio-inĩ ũtukũ. Yes, ũtukũ ngorwo ndĩ mũthaka mũthenya ũtukũ kidogo giza ipendi kupendezwa giza ipendi makeup ipendi wanyo no ũmũthĩ ũkarigwo ngai nĩ niĩ it's me. Okay, Yeah. karibuni sana. We thabarĩ yaku yanjĩtie mwaka ũrĩkũ professionally? We ni yakwa yambirie 26. he ndarĩ 4 tureire guka atiriri no atumangure no atumangure wahenga Derito walisema no ngwenda kuga ndi Gen Z tiga woria kiuria kiuri ngwenda kwĩtania na Gen Z no wetania na andũ marenda gwetanio na nĩgũciria waigua arĩ 4 itaigua uru biũ. No, but you see, maigaga all this gold. Yes. You have knowledge that we don't have. Biũ ingĩenjwo wega rĩ. Koguo weno ũngĩtũhe cia industry ya creatives Yes, before maũndũ maya nginya before digital. Okay, theatre, Kenya National Theatre. Ndambĩtie na group ingĩ ya Thika yetagwo ĩrĩ okuo yetagwo UJ twaingĩririe na set books performance back then. Yeah. Tũgĩgĩũka ũguo tũkĩhũraga set books. But then we say mũndũ we no set books. no Oh, you're one of the few. Andũ aingĩ mekire set books. Rĩu nĩ arĩa twekire. Ndwau kamera. koguo nĩ ani actĩire Nĩ ahũrire werũ. 206. Yeah. Ngĩgĩũka ũguo nginya kĩndũ 208 actually around 208. Yeah. Hau nĩho ndambĩrĩirie production ya gwĩkaga maũndũ mau ma set books. He group ĩtagwo Vunana Arts. Rĩu ĩyo ndiraga na maũndũ ma set books ũguo nĩ tũthiaga macukuru. Ngĩingĩra maũndũ ma thenema. Ngwĩciria nĩ thakĩte thenema cigana ona imwe ciana thakwo gũkũ. Tũgĩgĩũka ũguo ngĩkĩingĩra rĩu mĩthako-inĩ ya Gĩkũyũ ya ngerekano ya Gĩkũyũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo yakoretwo yambia gũcika mũno gũkũ theatre. Okay. Yacika mũno theatre rĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ hinya kũingĩra. Kwarĩ kateos ndũngĩahotire kũingĩra. Okay, no ngĩingĩrire no nĩ harĩ na andũ already nĩ mathondekete audience yao. Ũguo nĩ wakoraga audience yona nĩ mũndũ hihi ĩtaramenya rĩ nĩ kũrigwo kana mũthako ũcio hihi ũrĩ ona cama no nĩ harĩ andũ arĩa already mamenyekete. So ũrĩa ndekire twambirie mĩthako ĩyo Thika. Mũgĩthiĩ o create audience yanyu. Rĩu tũgĩthiĩ gũ create. Mtu wangu. Kakiri kanini tunoga kũgimũra. Ngĩkĩambia rĩu gũgĩka mĩthako ĩyo kũrĩa Thika. No hau nĩho andũ harĩ na mũirĩtu ũmwe twekaga nake kũu Thika. Agĩũka Nairobi. Oka Nairobi agĩcemania na andũ arĩa makoretwo kuo. Kĩmera kwĩ group Thika. Ĩreka nyamũ icio mũreka mũno Nairobi. Hau nĩho mokire. In fact it was almost a whole cast ya kĩrĩa kĩu. Yokire kuona nĩkĩ mũreka. Okay. Na no makĩonire more talent iria ciarĩ Thika and of course makĩambia rĩu no kũrehe mĩthako Thika. So mathaka Nairobi makamĩrehe Thika. Twaikara thĩ tũkĩyũria atĩrĩrĩ mũndũ no agĩkaga mathabu ma mbeca kũrĩa tũgwĩka rehearsal mũgũthe rehearsal hihi mũhũre show ĩmwe warora returns rĩ na andũ a Nairobi nona itiratwarana tondũ andũ a Nairobi nao meka rehearsal nĩ ũraigua nĩ mahũra show ta kenda weekend agacoka agoka akahũra ĩmwe Thika. So wona weka mathabu mau ũkona ti kaba andũ aya Thika rĩ magĩũke ona Nairobi makahũra ici kenda alafu makongerera ĩno ĩmwe ya Thika so that you have money. So kuma hau ngwĩciria ndiacokire gwĩka mĩthako ya ngerekano rĩu ta the group. Okay, o rĩu agĩtuĩka mũndũ kĩũmbe. Rĩu brand ngĩoka brand. Rĩu ngĩoka ngĩkĩingĩrana na andũ a Nairobi. Rĩu twarĩkia mĩthako ĩyo tũkamĩtwara Thika. Thabarĩ gĩkĩambia ũguo nginya ũmũthĩ. We rĩu kuma ũguo tũroka covid iratũgũtha kĩndũ. Gũkinya he covid. Twambe tũthiĩ he Madam Gathoni. Stage play yaku ya Susi
ndetagwo Susi ndarĩ kairĩtu very demure by the way. By the way makuhaire wa auditioning ete na Gikuyu Riu kwanza ndio Gikuyu mama ndaumite Eldoret freshly like riu nie interaction yakwa ti ya Gikuyu ati aingi so ndiari na Gikuyu kinyitanu ati wega no I could communicate. Okay. So roll on it waga no twaragia we nikiandemaga it was cutting me like gosh. Mwana ni akiruta wira wake yara onyi huito ure geke dakastiro ruta kairetu kau like I don't know that much Kikuyu. Okay. Na niguo makiendaga niguo mendaga and I delivered ukuma how that is where dad decided hey ino tisuguri njoru so that is what I've been doing professionally on and off though ni undu wari umwe no ri ungi ndakingirire wa radio. Yes. Wow. Experience yaku ikoretwe hana te so far tondu ndirona ni tukurite muno mithako mingi muno ya ngerekano irathako ndanathi umwe because comedy ni I love comedy but ndarora kuma haria njikarite ri nyonaga a lot of work kidogo ni ndirageria ku act kadoch no roho ka minute roho ni ari na hau ndetikagira ona tiroho akamatio na gatara no yakondere stage yare TV or film film no ria ndona andu me stage ni nyonaga wira muingi kuja line icio ni nyingi rehearsal koragwo hana atia ukitwambe twanjiririe na vintage no vintage band rehearsal tuge ta ruici show mureka weekend ithatu ri muri hasita kahinda kaigana atia okay ti weekend ithatu thiko ithatu yes a whole month probably every day every day Onaga logo era ni guhuthira wega mweri mugima o muthenya. Wow. Kugo those are thiko 30 kana 31 ginya weekend asa Monday Friday thiko 25 thiko 25 ni undu wa show ya thiko ithatu. Yes. Na of course gakiona aigenyu me cast ni omwe na experience tondu ndona ni nice nice ho twina Masithairo twina Spichege very famous TikToker. Yes. Sega is there. Sega is there. Sega is the one who would bring me. How we forget? Bank. Yes. Kwina riu Viham kwina nie kwina Muronyo Merian ni kuo ni tando igana ugo roughly 8 andu anana. Show ni ihinda rigana atia 1 hour 45 minutes give or take 2 hours. Wow. Yes. Kugo o muthenya thiko 25 mukari has every day. Now let us come to the name. Todo niwe assistant ke director na production manager. Why kamwe kahiuni gatu todo riri first of all na nao kamwe tu like us we are too hot to hear gas. Why not two? Todo riri first of all production ni hediru turaigira kamwe kabere one hot one. Okay. Yani the whole point is okay. Kau kamwe ga kahiu ga kuaga gugukenia ri ona digakugia ri sitawai kusumbua again. So it is just one super hot one. Moja ya kwanza na ni moto. So kila siku kamoja tunaserve kamoto. Saa ngapi? Saa moja ya jioni. Ona mnasabu na giza. Si nilikwambia giza haipendi kasira. Enda gukenio Duma eda kekeno pio. Duma tena kama kasiriko. Kenyo basi keno higura wote. Unaona? No akamira hapo na retoriu. Wega wa like this whole production we make the decision all of us. Atiri ate producer kana director. Ure ni kurania ni brainstorming. What do you think good? Nona he mundu gukwira kamwe keri katuhio twiri agake. So mwakomba inokona aya kamwe kahio kahana something. So it's a creation of all of us. All right. Kia Pedrika ni mweri turari horo wa kindu gigwetwo mathako magerekano by the way. Na ngwiraga gathonire mundu gwetwo Vihem. Ate negenete muno tondu nona industry ya Gikuyu ni koragwo a very vibrant kana ena gukira kunene muno taru weekend last weekend nikora na ndamisire kiria yo ndaiguire uru muno concert yo ya Ngemi no ni gutaimere ngiukite kuguo hakinya ni nyimbo especially nyimbo na negorie kana show eno yanyu ina kaundu ka unduire negorie uguo nitukirite muno kuguo we ungienda guthie kwira bathe iko tondu nitwarire muno
muciĩ wa Blue Springs nĩ njũĩ andũ waiga Blue Springs mareciria ya Thika Thika Road pale Mountain Mall. Haha. Okay, over. Naona yuko na yellow. Iwagamba. Ni kuiruha. Okay. So ni hapa Blue Springs o hau Mountain Mall. Okay. Yes, muthako we hau mathaa ĩmwe Friday, Saturday na Sunday. Yes. Ni murorete Wapoa. Yes. Wapoa ni maroretwo. Kwaja we ni wendete wari ho rĩu ekaga thandi cia wendo. Tatwĩre atiriri ni uthandĩkĩirwo. Hihi ni ũcarekeirwo. Kengire. Ni uthandĩkĩirwo. Nduĩke interview. Ũtuĩka interview harĩ. Wapoa. Yes, Wapoa ni maroretwo na ngwĩciria maroretwo mũno na njĩra ya urauga maingĩ kĩingĩrĩro harĩa toro toro wa kũingĩra Juja toro harĩa ũkĩingĩra na ngwĩciria nĩ tũkwaria ũhoro wa kwĩna flash sale kwĩna discount ĩrĩa ĩrarani kuma ira nginya ũmũthĩ thaa thita ugo ngihota kugura tigiti waku thaa ici nginya thaa thita ĩtakinyĩte tigiti nĩ ngiri ĩmwe tu uguo tutikwenda ũrute mbeca nyingĩ no harĩ we wĩna mbeca rĩ no eterere thaa thita ĩhĩtũke nĩ ũgũre 15 tondũ hihi nĩ no gĩko wĩna cio na ti ũru ona gũikĩrĩria taranda tondũ wĩra ũyũ ti mũhũthũ ũguo no ngĩkorwo ndũkũgũra flash sale na ũgũre ĩyo ĩngĩ no njega ona makĩhingĩti-inĩ tondũ he mũndũ tarĩ sure kana no ũcio ndakoneka then mpango utoke then mpwa wakwa kuje over the weekend akuulize tũgũthiĩ kũigua gĩkũyũ kũ kidogo ũmwĩre mũke yes rĩu hau Wapoa rĩ tũraugire tũtikwenda marĩhe goro nĩgetha tũmatigĩrie kanyamũ ka popcorns because two is better than one nona no maheane rugari gukira umwe wiki nona yes uguo handu ha kuriha 15 ciuke ngiri 3 ri turamera moke na ngiri 2 na magana 500 okay na 500 is popcorn you pop it there kaeni hapo niko na swali moto right murari wa Kameme TV tugaithira mbere guku thini wa Kameme TV na ni ngatho wenyitanire na ithuĩ nĩ ngora ndũmĩrĩri ciaku kũrĩa mwena wa Kameme TV mwena wa Facebook tuko live by the way ndiũ kana nĩ waikara thĩ muthako ya ngere neno nĩ comedy pure comedy ũgũtheka wenga ũrĩa nĩ ndanathie ha KNT ya mũndũ gwĩtwo John Fishege na ngĩtheka ndiũ kana wa replay nĩyo nĩwarĩyo okay ndanathie na ĩkoragwo ĩ njega mũno makĩria mũno kũigua rũthiomi rwanyu kwanja rũgĩkwo jokes ingĩ very nice na ndũgathiĩ wĩ wika by the way jokes iti ndaga mũndũ wika nĩ kũnjithia tũthekaga atĩa ukagũtha mũndũ utajira gũtha mũndũ mũtegũkĩnda nake kũgũtha customer ũgũtha mũndũ mũtegũkĩnda nake ngĩna mũndũ menyera atĩ kũgũtha tũgĩthiaga na mbere ririkana ngũkũnengeria ciringi iria gwĩthurĩra harĩa thĩinĩ wa star 317 hash wekĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings ũgacoka ũgacagũra box yaku between box number 1 all the way to box number 5 wacagũra icio igakorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra harĩa thĩinĩ wa star 317 hash ũgacoka ũgekĩra cekeri ciaku na ũkorwo okay muhotani ndirwa ati Nonsizi ebu sing that song again which one for Kegwa no that one you only get it once kamwe kahiyo bas that's not way sokera kamwe kahiyo that one we cannot sing it again that one is no yes ni ndo mũndũ arigwo atiriri what do I expect ngiri yakwa kana ngina matano na popcorns na good time na mpoa Nikki mundu organic what do you expect from the show first of all ugiturora oguo ri tihana andu magia guthekia aboeku ai tutakuegeka ushagai so expect a good time expect ona gutaurirwo ni maundu tondu twikaga mithako ya social issues indo cirathi na mbere na maica maitu uria muikaraga mucie mamu wanyu agicera kwanyu ekaga atia baba wanyu korwo no athame kuma gicagi guikara kwa mwari wakwa ri kungithia atia see that those kind of things no na baba akure no na gikoni agakorwo eho no na tinie ndau atiriri wewe reke na kasio nene nginya mũrũnyu akĩreho maka kuga ati
niĩ nduta wĩra wa kũria ciũria wewe ndio wĩra wa kũria ciũria So yeah expect to have a good time. Yeah. Yani ono waga ku have a good time. Joria ni personally I'll be accountable. Yeah, gagukora. Ngora. Ukajokio haha ndemere ru ni sorry. Turaciragia ni mugutheka ui ni pore. Tinatheka. Yeah. But you expect to have a good time. Enjoy you know a good maisha ni maritu tha isima. Sana. Uka relax chill. Ndugagena kandaka kugabu. Ndugagena kanyaga. No to maugithwe. Murenda thacigana. Singekinya igere na nuthu twa. Nĩ avenue njega ya bu by the way. Tutikaika toi. Tureheire bu. In fact mundu uragia haria ngiugira bu. Agoka ru. Ona ni kumu umuthi. Ni ona mundu akiuga ingiona handu thie njuge bu ĩmwe njega. Ni umuthi. Wow. Yes. Na ndu kurio. Na hau jana vyakula. Oh, of course. Vyakula vinywaji kila kitu. All under one roof. Yes. Okay. And ndu warere social media go follow na hiyo na mundu ria isitigetie kuruta kuna ngimukinyira atia. Yeah. Tiketi no cione haria Facebook twina page retwo Mastercard Entertainment ngithi hau uguo ni ugukora poster ina details ciothe uri ungiriha tura advocate mundu arihire online no ni undu wa andu aria matangihota ri bakiage guka twina tigiti ci hau no ukorwo ukiriha even cash gutire mbeca turarega ciothe the guka nacio. Okay. Ugiona convenience ya maybe mtandao ndutaukirwo muno ri do not fret ukahau gate ni umuthi ona rucio kana Saturday ticket cigukorwo hau. Namba ya gutukinyira in case you have a question kana ni wa riha na kiria urarigwo ndiriroka hari okuria namba itu ni 0714 325 835. Okay. 0714 325 835. Uko ona ungihora toko andu maugaga ndahura thimu njitagirira oiro hello this is Mastercard Entertainment. Waigwa ni muthuri ndukamake. Ona mararia wega. Reception itu tuigire tuhe boy child kanya. Heo kanya pio ondo tutiri he. Ona wateri. Utindikane bururi. Ima. Atindike. Na bado mundu ona ngithi page-ini yakwa sorry wa home wa Daily to ngithi hau ni ugukora post ĩyo ni ugukora link ĩrĩa ungikorwo ukigura nayo page-ini ya wa home wa Daily to kana Mastercard kuguo the ni ugukorwo ugikora details cia ũrĩa ungikorwo ukigura tigiti. Twakena muno ni gukana no twende guikaranga na inyue biu nginya kuria mashabiki mariga akishoni moto tigeithia jesi iyo te jesi yo ni ikarange haha ona ti kuigwatia by the way cio ni njega piu ni moto ino ni jesi kamwe kahio ino ni jesi 1/8 etwanyitana. Wow. Yes. Wow. Anturo hetu Gai no tore tutige guthekia andu muno aya andu ni marakena muno turacoka tureka pi sina mathina maingi muno ta bururi no nginya tuikare tugikenaga kwenda mundu ekanya gaka niwe mugeithie mundu umwe kaneri kana atatu mundu acoke DJ bafike ye haria na ni mukwite ni mwenda kuina mundu acoke agikia request yake iria kwenda ku dance iria kwenda ku dance aria me maguru meri mahana ma left kwanja we ukiinaga tambo ni thu second ni drama ta mwikita kamururi tatutise tatwenderie guoya selfie ni ndi wa kanitha it's okay even choir no problem ni nyina choir ndi rwimbo ruthia atiriri maundu mathino mumamenyi wega no Ngai akenaga gikawega egwatire ugoci wake ndigukua ningutura muoyo ndahage maweko mangai ucio wanyumbire haleluya ndigukua
ndigokua Ndigetekera. Koi, that's a good, good voice. Ona ndio moyo uguo. You see? Vintage. This is a home of discovery. No. Berero watatu tusira githweri kimo tutishaga ate weke link imwe ya githweri. Jamani. Aya. Jamani. Nikiamua kuanguka nayo jamani mtaanguka. Mtaanguka. Tuanguke nayo. Sasa pale mimi naitwa Gathoni Wanjuguna. Ukipenda unaweza niita Night Nurse. Tunapatana pale jioni wakati wa gizani. Ndio hiyo. Wakati watoto wamelala, tuna advice watu wazima. Ndoa isiporomoke jamani. Mbona iporomoke? Na nipo. Aya. Wewe una advice. Vibaya. Leo Nona matingiorona magioka. Kuriona mataro. Uraguga atia. Chamundi kana na kamera ya DJ Buffy tuthie kure. Ni mwarekia. Igwa. Yes. Nukwira mwirorerire uma ugiuke. Rucio. Ukautwirorere umothe rucio na Sunday. Kuma thaa imwe. Bari ya Mountain Mall, Blue Spring ya Mountain Mall. No, so show iraki aje thaa imwe ndugakinye thaa imwe. Ukinye 6:30. You do a selfie. You do a kumenya hari guikara ni bathie kaingi na ni ndaraga ndo ikira kwina stage muno ndukangare muno uikare handu rona handu kiuga bu you know ya niende muthiu alafu ruwaiga popcorns uguo na tumai alafu ile neiba ai kondo goka na mundu marithekaga muno ithu agitugithekaga kiria kidogo tukero ni guikara yes kuku kwina flash sale from 1500 ginya girie mwe gatagate ga thaa ici na thaa thita kugu tutigetie mathata meri yes murunyu aranjira atiriri mundu ngienda kugura pay bill ni 184,560 wacoko gekira account KKW account wekira KKW ugaikia cia kuku thiini na mpoa mararihio 25 badala ya 3K umengoja tunakushow ni kamweka hiyo DJ Buffy na kiatwira weekend yeko no gututhurira iria kwenda tuine tondu nuona tarada icio ri thitiguo DJ Buffy wewe utaeka ile unataka tu dance tutie kuingirira wira wene ate na majenzi ate ni goro ni ndi sawa na Gen Z goro goro it is nothing but an aba outwardly it is nothing but an aba but even the mindset can be Gen Z even he mindset is Gen Z I agree DJ Buffy weekend ndi haria handu hagwitwo Ongata Rongai eni no ndu wake wa passport ndio ya passport Rongai megati Kenya ni ndirathi na ngari ici cithondekete na moko madu niguo no tuna ruracio mene ruracio okay tiro wakwa ni rwa ni wega gutheria ni wa gutheria ni rwa client okay tuheanaga PA MC wenda DJ unaona eho na tukawa twikundi kinene muno DJ Presley DJ Jasmine yani Buffy Entertainment ni andu aingi wow eni okay haya namba mundu angigukinyira ku ni undu wa motungata mau mothe namba yakwa ni 0112556652 na ndimere ni ya wira no wamba wathukia waigarura acio ti rwaku waca gwathera ya wira no riu were ni wokumenya uria gucunga request ndimicokere ringi 0112556652 onake akine torugaga wende kire kindu hau ari na DJ Buffy hau na andu othe a Githurai a Nyaga kundu guothe aciothe mekundumite ngeithi maithike na mwa Buffy no nginya angitwarwo handu kabisa umuthi ni birthday ya mamu wao by the way happy birthday to mama ya Buffy murore riro nyende muno guthi na mbere nake wangari na Kariuki thitho nginya moke magicine nyoka yao haha twarikia ni ngatho ni kunyitana na ithu kuma cihanda thinashara in fact kuma ria wiki no yake anjirio twarandete na ithu thank you so much ndikoragwo de wika nigoragwo na muruna wako mundu gwitwa Maina Kihumo and a team that really supports us muthe tumana chamo director ni nyonire Dero tuna mundu gwitwa Max inyuothe muigwe mucokirio ngatho and my producer mundu gwitwa Muchai thank you so much tukwendithia weekend njega ina umithio ungiona kanya kamwe kahiu umuthi rucio na Sunday kuma thaa imwe haria Blue Springs ya Mountain Mall haria Thika na tickets ni 1,000 na matano kwina flash sale between now and 12 thie wa Gathoni Wanjuguna thie kwa Wahome wa Nderitu ona ni page yakwa ya Agnes Nonsizi woka hau ni ukugia na details tucemanie kou tutheke twingaurire muturire uthie na mbere na tunyitire taranda citu heno ndungi chamo ni director wako muthi aya ni rwimbo rudero ni rwimbo DJ Buffy tuhei sound riu niguo tuine na ndu acio ni marugame
Kikundi ambacho unaona mbele yetu ni cha crew ya Kamwe